Teresa Nyambura na nyendagia nguo cia mutumba, nyendagia mibuto na nĩ nikoretwo ngĩenderia mwanake wa mibuto, koguo nĩ ngorigwo atĩrĩrĩ aikorwo hakwenderia iya rĩ gũkũ nĩ kwarokire kũiya. Niĩ ndiũĩ nĩ mũici, njoe nĩ mũgũri wakwa na ngũragĩra na ngoro theru. Nĩ marekire ũru mũno na gũtũragĩra mwana wa form 2. Thirikari nĩ yoĩ ikinya rĩhiũ ĩtwehererie mũndũ ũyũ haha athiĩte biũ. Na ndĩrenda kuga ũũ, Joshua Irungu na kaunti yaku ya Laikipia na OCS wa Nyahururu turauga akorwo ndũgũkanja license ĩno ya 7 Sunday nĩ tũgũkanja ta ikaria gũkũ, tũtigũikara gũkũ na 7 Sunday ikare, either o mathiĩ kana andũ aya othe mathame, tondũ ciana citũ itigũthi na mbere na kũrutwo magongona kana gũciũraga. Akorwo China gũtirĩ license ciheanagwo mũngĩũraga rĩ gũkũ Kenya mũtikũragana na nĩ twarĩkia. Ũguo haya amarĩtwa njĩtagwo Samuel wa Ndeto wa Mũgũro na ndĩ mũtongoria thĩinĩ wa taũni ĩno itũ na igwa mĩtĩ atiraji. Na muthenya wa mũthĩ andũ aitũ tũtiũkĩte haha twĩna gĩkeno, tũkĩte haha nĩ ũmwe witũ mũruti ũmwe wa wĩra Mama Mboga wonete thĩna akoragĩrwo mwana wake nĩ ũndũ wa nguo arokĩte kũgũra. Mwana ũcio ti nguo arokĩte kũiya, andũ aitũ arokĩte kũgũra nguo na nĩgetha ahote kwĩhumba na nĩ mbeca arahetwo nĩ nyina. Mwana ũcio nĩ mwana wa form 2 na athomagĩra Kĩbathi Secondary School, kũu nĩ kwa athomagĩra. You can imagine agĩũka maha kũgũra nguo o ta ũrĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ wothe ingĩraga nduka, akauma na nguo, no uma na nguo yake arerwo nĩ nguo ĩiyĩte na arahũrwo o ta mũtugo ũrĩa andũ aya mamenyerete kũhũra andũ. Nduka ĩno ĩtagwo 7 Sundays, o ta ũrĩa mamenyerete kũhũraga andũ. Mwana ũcio maramũhũra, maramũingĩria gasto maingĩragia andũ gũkũ nduka ĩno yao. Hĩndĩ ĩrĩa maramũhũrire maronanga nĩ mamũhũra mũno, maramũkomborera gatuthi na makinya hakuhĩ mũciĩ marauga mwana nĩ aremwanga nĩ nguo akũiyaga. No mwana ũcio arehwo thibitarĩ aratuĩka wa gũkua. So ithuĩ twĩ haha tũkĩenda justice ya Njũgũna na tũkiuga ũndũ ũmwe, ithuĩ nĩ twaregana na mũndũ ũyũ aikare gũkũ mũcaina ũyũ, nĩ twaregana na nĩ tũrahoya the county government ya Laikipia ĩtongoretio nĩ Governor Joshua Irungu, license ĩno ĩribũkwo, tũtikwenda kũmũigua gũkũ nĩ athame gũkũ, tondũ na ithuĩ tũngĩthiĩ China tũtingĩheo nafasi ya kwenderia kũu. Nĩ tũregete biũ, tũtirĩ tuona gĩko ta gĩkĩ. Ũyũ ararĩ mwana wa gatano, ahũrĩte wa mbere akahũra mũtumia ũngĩ arenjwo rasta ciake na magathĩ, ũngĩ arenjwo bado na gĩcuba, na wa kana ũyũ wa gatano nĩ kũragwo aroragirwo. Tũreũria atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩrĩa tũreũria nĩ atĩrĩrĩ, kaĩ mũcaina ũyũ atakĩrĩ ciana, kaĩ atarĩ ruo rwa mwana, kaĩ nĩ mission ĩrĩkũ ũkĩte gwĩka gũkũ to ti nguo ũkĩte kwendia. Mũtumia biũ arĩ hanga agoka akaruta biacara yake, mwana ũrĩa arathũkũmĩra aramwethagĩra school fees nĩwe woka gũtuĩka wa kũragwo. Ithuĩ twĩ haha na twĩna aciari, twĩna atimia, twĩna taũni ĩno yothe ya Nyahururu, the entire business community, mũndũ ũrĩa wendagia nginya ũcinaga mbembe wothe arĩ haha. Mama Mboga arĩ haha ũrĩa ũkeraga matharũ na andũ a matuka, twĩna kĩndũ kĩmwe na nginya hawkers, twĩna mission ĩmwe kana agenda ĩmwe. We want to create a very clear message kũrĩ mũndũ ũyũ na kũrĩ thirikari, tafadhali gũkũ tũtigwĩtĩkĩra acoke.